bica iria yatinda tauni-ini ya Keno mwena wa Murang'a ya muhuro. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti ya Murang'a, Kiambu na Kirinyaga magikumithia ngahiha cia kiuteti iria ciahanĩkire muthenya wa Kiumia na gutiga andu eri makuĩte. Makuĩte ithandũkũ ria akuo arĩ kĩonereria gĩa kũmenereria ikuũ cia mbeũ njĩthĩ arĩa makuire muthenya wa ngahiha ici, nĩ maugĩte matigwĩtĩkĩra rĩngĩ kũhũthĩrwo nĩ ateti. Nĩtwakumithia, nĩtwarega uhoro wa yuthi kũhũthĩka siasa-inĩ. Tutirenda njũragano ingĩ nĩ ũndũ wa siasa Kenya ĩno. Rũgania aya nĩ maneanire mateta mao kũrĩ DCC wa Murang'a ya muhuro na kũmũria arore mateta macio na kinyi gũkũ manyitĩtwo mbaru nĩ MCA a bunge ya Murang'a. Na citũ tigũkua cirakua nĩ kũragwo ciroragwo nĩ wana siasa arĩa maratũrehere events menyitithanĩtie na kanitha, na kuma ũmũthĩ turauga events cia gũka kũraga ciana citũ tutiracienda. Na mbeca ici tũrareherwo nĩ ta cina maroho moru, tondũ nĩũrona nginya atongoria kanitha handũ ha makumithie ikuũ iria irageire kuo marageria kũrũa na ũhoro wa siasa. Nĩ matige kũhũrĩra borithi citũ wĩra mũnene, matinde gũkũ magĩteng'erania na mĩteti nĩ ũndũ wa wana. Kwa hivyo kwanza kabisa ni washukuru kwanza kwa kuja mapito yenu, maandamano yenu kwa amani, na hivyo ndivyo katiba ya nchi yetu inavyosema kwamba kukiwa na maswala sisi wafanyakazi wa serikali tuwasikize wananchi wetu. Muthenya wa ira atongoria kaunti ya Murang'a ni maranĩrĩire na kayũ kanene atĩ matigwĩtĩkĩra kaunti ya Murang'a ĩtuo gĩtumĩro kĩa ũteti ũtarĩ na kĩharĩro na ngũĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.